ugabiru ugakimenya mathaa na ihinda ria tukoragwo tugicemania nawe thiini wa kariki-ini gaka ga Kameme TV kari gugikinya na nigetha tukimenyera bururi wa tindo kigariura ari thaa 3 cia hwaini ndiyo kauga ni utuku kana ni hwaini na ndoka ni tondu wa mutabro kwa mohoro no brenene reke nyambe ngumenyithie maria kana ngucamithie maria tugikuhariririe. Ateti kuma mwena wa thirikari na mung'ethaniro guthie na mbere kuha muingi icigo-ini iria ciena ithurano nini. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga ndari na ucuke ati ciraniro ciake ciothe kuri muingi ni igukinyanira. Ekuiro atatu kunyitwo mwena wa Murang'a magikuranio na wici wa nduthi kaunti-ini ya Murang'a na Kirinyaga. Na wagi wa mai matheru ma kunywa gutiga ikari ya Mwea ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu wa kansa. Maciano mamwe tuma maria tugikuhaririirie umuthe ari muthenya wa bata muno makiria ni tariki 22 mweri tiungino wa 11 mwaka no wa 2025 ta umuthe miaka mingi mihituku kihumo ni aciarirwo na mwanake witagwo David guku gwa Kameme TV ni ahe kiheo gia theremende ni tondu wa guciarwo. Njitagwo Maina Kiuma Mucera wa bare ya Mutaemeri Mathani Ndo Mwangi nake Maina newa kuma kuria county ya Itanga county ya Murang'a imwe kwa imwe na giteo njitikiria atuigire mohoro-ini maito. Governor wa county ya Trans Nzoia ni ahonokire gikuo ciarira thutha wa campaign ciake cia kumathira kura uria urahitahitanira giturwa giki na kiama kia DAP Kenya wadi-ini ya Kavushai Chwele county-ini ya Bungoma gukorwo ukiharaganio ni gikundi kia nyanake. Gikundi giki kihuthirie rithathi kuhuruja muingi na oho no thukangirie kana no githukangirie imwe cia ngari cia campaign. Munini wa president Professor Kithure Kindiki na mutongoria wa kiama kia DCP nao ni matwarithitie campaign ciao gicigo-ini kia Mbeere North. Kindiki agithie na mbere na kuhurira ndeve uria urahitahitanira giturwa kia ubunge na kiama kia UDA Leo wa Muthende na Gachagua agicerera muingi micii-ini niguo kumathira Newton Karius kura. Mubi wa Cege ni aratuithiraniria ici makiria ya maendeleo no wa Muthende. Atongoria matiganite makihikana na mahinda mbere ya kamiti ya ithurano na mihaka IBC hingite mihango ya gwika kampeni cia ithurano nini iria igatabanio icigo-ini itiganite muthe wa aramithi kiumia giukite. Mito ya governor wa Trans Nzoia kumathira kura uria urahitahitanira giturwa kia MCA na kiama kia DAP Kenya wadi-ini ya Kavushai Chwele kaunti-ini ya Bungoma ni haraganirio thutha wa kena atongoria angi gutharikirwo ni gikundi kia andu matoikaine. Nyanake aya mahuthiririe rithathi kuharagania muingi undu uria utindikiririe na tembea gwithara na oho no mathukangirie ngari imwe cia campaign. Ari campaign cironekana ari cia guthimana icoka gatagati ka thirikari na mwena wa mung'ethaniro. Munini wa president Professor Kithure Kindiki ni athiete na mbere kuhurira ndebe uria urahitahitanira giturwa kia mubunge na kiama kia UDA Leo wa Muthende. Mondo no Mwaumako wa Muthende mwathie nako wa Muthende uyu no uraria wa Muthende kamunengera kura ukanengera wa Muthende kura kia uma kia ntwagima kia uma kia ntwagima. Mutongoria wa kiama kia DCP nake akionekana kwaga kuhe thirikari kamweke ogothe ga gukana yuki uhotani agithie na mbere na kuiguithia muingi mucii kwa mucii. Mumeamua unauliza siku itafika lini? Ni mutuete Kabisa. Kabisa. Doka guteithia mwana wanyu. Ya ndiro ni ria ahithitwo ni Gacongo ri na Karinda ri. Ndirauga mwana wene akuninwo ndiku. Akenjoke nduguteithie. Na mutikangoithie.
Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Malava, ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũmbunge na kĩama kĩa UDA David Ndakwa nĩ athiĩte na mbere na kwĩmathĩra kura. Amwe ya atongoria arĩa mauma hamwe nake arĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, minista wa Society Wycliffe Oparanya na mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet. Siasa yangu Malava nitabadilisha. Siasa yangu ni ya matumaini. Siasa yangu ni ya sera. Siasa yangu sio kubishana. Siasa yangu sio propaganda. Siasa yangu sio ya vita. Mnataka kazi? Tukifika hapa na Makara tujenge ama tulete mdomo tu? Mnataka tujenge? Ndio Ndakwa akifika aendeleshe development ama alete vitina? Nyinyi mnamwambia Ndakwa afanye kazi? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Atuliro hau hagia ciĩgiĩ ũteti nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire ciĩranĩro ciake hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbunge cierĩ mũthĩ wa kana, kũrĩa oigĩte ndarĩ na nganja atĩ cito ciĩranĩro ĩrĩ maũndũ nĩ megũkinyanĩra Akenya meroreire. Akĩaria kaunti-inĩ ya Gĩthii, Ruto nĩ atarĩirie atĩ thũ ciake makĩria kuma mwahũ wa mũng'ethanĩro makoretwo magĩkua ciĩranĩro ciake na ũhũthũ, makiuga no iroto ĩndĩ, agĩtetera na kuga itĩna rĩake nĩ rĩgakorwo rĩkĩrehe ũgarũrũku rĩgĩkinya mũthia na gũkinya bũrũri ũkorwo hana ta bũrũri wa Singapore. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi reke tũithiranĩrie ici. Ni President William Ruto ũrĩa ũmũthĩ wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Kisii, gũkũ agĩkinyia na kĩhĩri kĩa atongoria kwendia kĩoneki gĩake ũndũ ũmwe na gũtetera wathani wake. Kuona amwe ya atongoria nĩ mambĩrĩirie kũnyororia ciĩranĩro ciake makĩria iria erega kũheana hĩndĩ ya gĩikaro gĩake mbere ya mbunge cierĩ. Ruto etetera na kuga ici to ciĩranĩro ĩndĩ nĩ maũndũ ma gũkinyanĩra thũ ciake cia kĩũteti ciĩroreire. Niliona juzi wakati nilitoa taarifa yangu ya State of the Nation Address, vyombo vya habari walikuwa wanahangaika. Wengine wanasema sijui Ruto amesema, sijui wale watu wanafanya kazi affordable housing, sijui ni 450, sijui ni 600,000, sijui ni ngapi, ati numbers are conflicting. Hiyo ni sawa. At least we agree on one thing. Hamukuamini ya kwamba inawezekana. We are now arguing about numbers. Kama ni 400,000 ama ni 600, hiyo ni sawa. Tuendelee kuongea tu hapo. President anatiga miario yake ya ica ikuhĩ ĩrĩa akoretwo akĩaria akiuga gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinyanĩra na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta Singapore. Akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhoteka kuona arĩ na thiri ya gũkinyia bũrũri haha. Niko na imani ya kwamba hii nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu, mkiona yale tunafanya, mambo ya affordable housing inaendelea, kujenga masoko inaendelea, barabara zinaendelea, kuunganisha stima inaendelea, mambo ya hostels inaendelea. Tunaomba Mungu atusaidie ndio hiyo kazi iendelee. Tuhakikisha kwamba tunajenga zile barabara. Sasa nimesema tutajenga kilomita 20,000 mpya ya barabara. Oho agatarĩria atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na wĩra ũngĩ otiga gũtinda ũkĩhũra ciĩranĩro ciake hatarĩ ũndũ meragĩra mũingĩ kana kĩoneki mendagia. Nikisema ya kwamba tutajenga barabara dual carriageway kutoka Nairobi, wale watu wa maono ndogo, the people of average thinking, small thinking, wanasema haiwezekani. Mimi nawaambia it can be done and we are going to do it. Nyinyi mnanielewa? Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Si tutafanya? Yes, we are going to do it. Na kama huna maono ya kufanya, toa jam. Wewe toka, wachana na sisi. Sisi tuko na maono na mpango ya kufanya hiyo kazi. Mwena-inĩ wake minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ ateteire ũruti wa wĩra wa ministry yake akiuga ciĩko cia wĩici wa igeranio nĩ ithiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene harĩ mwaka ũyũ, kũrĩa ningĩ augĩte thirikari nĩ harĩirie gũkinyanĩria gĩthomo kĩa arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte. We have just finished our KCSE examinations which we finished yesterday. This year we had 3.4 million learners undertaking assessments and examinations. Out of the 3.4 million,
we only registered 418 instances of malpractices in the whole country, a reduction from 600 in 2024. The government is in control in ensuring that the transition to grade 10 is on course, and no parent, no learner, no teacher should be worried that the transition will not happen. Adini kama TV retora kweni bataru wa Mwangi. Tukitigana na cia uteti nake murugamiriri wa kaunti kana wa githomo kaunti-ini ya Kajiado Dr. Martin Cheruiyot ni atugeretie uria igeranio cia kibururi irakorirwo igitabanio kaunti-ini iyo makiria akigeranio gĩa KCSE kia mwaka uyu kuri igita wigerereki wa igeranio icio ni urathingatirwo na gikiro kia iguru muno. Miario yake ni nyitetwo baru ni arugamiriri a thukuru wa secondary hamwe na arutwo a Merisho makiuga mari na mwihoko wa moimirira mega wona kigeranio kiu giakorwo gikirikirira kurorwo. Mihango ya uri igeranio cia kibũrũri iratafanirio kaunti-ini ya Kajiado nĩ ĩtũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-ini ĩyo Ndagĩtarĩ Martin Cheruiyot hamwe na anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo kaunti-ini ĩyo. Kuringana na Cheruiyot, igeranio icio na makiria cia kirathi kia Form 4 KCSE nĩ iratabanio na wĩigĩrĩrĩki wa kirathi kia igũrũ na gũtirarĩ na ciĩko cia wĩici wa kĩgeranio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩragathĩkĩte ya kũnyabara igeranio icio. It was malpractice free because of especially focus the monitoring teams who were very frequent in our schools. We combed almost every of our centers, the public schools and the private, especially private centers, and I think we were able to deter any possibility of malpractice. Oho nĩ atũgĩrĩtie kũnyiha kwa namba ya airĩtu arĩa marekaga kĩgeranio kĩu marĩ na ihu, akiuga ũndũ ũyũ umanĩte na mũingĩ wa mwena ũcio gũthomithio bata wa gĩthomo kĩa mwana wa mũirĩtu. I think last year we had around 26 cases. This year we have 12 cases. That, gives us a lot of logistical challenges. And I think this is arising because of the sensitization and capacity building and engagement of our teams down there so that we are able to support the girl child. Handũ-inĩ hao arutwo na arũgamĩrĩri a thukuru wa secondary wa Merisho ũrĩa nĩguo watongoretie kĩgeranio gĩkĩ mwaka mũhĩtũku guothe bũrũri-inĩ nĩ meranĩire kũiganĩra kwao na ũrĩa kĩgeranio kĩu kĩratabanirio na marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega ona makĩria mwaka ũyũ. It's been tough, but we have been equal to the task. Our teachers have prepared us well. Our parents have been supporting us. They've paid fees for us. They've mentored us. They've motivated us. And without any doubt, I am sure we are going to conquer this nation again. We are glad that they have also done their best. They have been sitting for their respective exams, and we are confident as a school that we are going to get exemplary performance. Mwaka ũyũ kũrarĩ na igeranio ithatũ ciratabanagio cia kĩbũrũri hamwe na nĩcio kĩgeranio gĩa KCSE kia Form 4, KPSEA kia grade ya 6 na KJSEA kia grade ya 9 na nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere gũtabanio rungu rwa mũbango mwerũ wa mathomo wa CBE. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Jitikire na gĩtĩo mwĩrori twambe tũikĩrie oro hanini kahinda gatarĩ coho nĩ gũkorwo gĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life.
Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Wakinya nĩ maũndũ ma real estate, kaingĩ nĩ tũrigagwo harĩa tũkwanjia, tũgĩcaria buroti, nyũmba ya gũikara, kũigithia, ona ũrĩa ũngĩteithĩka na kũhũrwo njeki nĩ bengi. Na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thabarĩ ĩno ti hũthũ, kambuni itũ ya First Avenue tũtigaga nĩ twakũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe na njĩra ĩmwe ya gũkũnyita ũgeni bus tour, harĩa wĩyonagĩra property na maitho maku, tũtagũtiga na thutha gũtarwo nĩ ataaramu. Tutigaga nĩ twakwehereria mĩtangĩko yothe ya waki na gũkũrehera upscale homes, timu itũ ya gũkũrũgamĩria mwako broti-inĩ yaku na gũtiga wĩna thayũ wa meciria. Na kũramata mũciĩ waku, tũgatiga nĩ twakũnyitithania na timu itũ ya iFundi Home Services ya gũgũthondekera indo cia mũciĩ waku wĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia ciahanda thaa 2 tũmũtarĩrie makĩria ũrĩa ũngĩhũrwo njeki nĩ bengi ya I&M nĩgetha wohote kũgũra nyũmba na njĩra ya mortgage. Maya mothe ũkĩmamũkĩra o mũthenya wa Kiumia ciahanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Oya, gunyitugini ono rege tuthie na mbere na mutabro kwa mohoro ari thaa 3 na ndagika 18 uguo na ndagika 18 na ni mwihoko wakwa ati wi thayo na kuro muthenya wa bata muno makiria ni tondu ni muthenya wa ndaciarirwo theremende yakwa ndire ndiramumunya ndero ni gutangwo ka ni kuhangwo ka ni guitwo niki mundu atangagwo ni matate. Okay, ndero ni nguhangwo ni mata ta mundu ukuria nyama nyambe ndimigio hau ni nguria ngiinoka. Okay, na gĩtĩo reke tũthiĩ na mbere na mũtabũrũko wa mohoro na thengia wa gũkorwo mĩaka yake ĩrĩ mĩthiangu, Wainaina nĩ atuĩte itua rĩa kũnina nyota yake ya mathomo. Arĩ na mĩaka 79, Wainaina nĩ acokete thukuru na gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩirie mũthenya wa ira. Wainaina oigĩte ndacokete thukuru nĩguo gwetha wĩra, kuona mĩaka yake nĩ mĩthiangu, ĩndĩ nĩguo ahote gũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra na oho kuhota guteithĩrĩria andũ matũra-inĩ. Wanjeri wa Kariuki nĩ agĩire na gĩikaro na Wainaina na nĩ atuharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũthuri ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 79 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa 4 na araikarĩire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE mwaka ũyũ. Thengia wa mĩaka yake tũramũkora akĩamũkĩra ũteithio harĩ gwĩka revisions ciake akĩharĩrĩria kĩgeranio kĩrĩa kĩrarĩkire mũthenya wa ira. Ndirona gĩkĩndwara ũru
onakorwo sciences ri ni uramenya riu sciences nacio mundu urahota guthomera arathomera gwake nyumba athomera na hau karumu kau kangi ringi na ringi ukina challenge no ne ndireciria atiriri ndikumora uguo ne ndirathingio ne ndirona ne ndirakora kwagireire. Wainaina augite mĩaka-inĩ yake ya wĩthĩ ndamũkĩrire gĩthomo kuona aciari ake matiarĩ na ũhoti ĩndĩ nĩarĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩakanina nyota ĩno. Ndio aciari akwa matiarĩ na mũgũnda mandĩkĩtwo nĩ athũngũ ta squatters thĩinĩ wa kũrĩa marutaga wĩra na ndathomeire primary school cukuru ĩtagwo Silibwet Primary School na ndeka kĩgeranio ndekĩte wega no aciari akwa makĩaga mbeca cia gũtwara high school na gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ my father nĩarĩ na wendo mũnene niĩ thome ona nĩakombete mbeca nigetha hote gũthiĩ kũrĩa ndetĩtwo cukuru etwo Nyandarua High School na rĩrĩa ndathire kwenda kũroka thukuru rĩ na thirikari ĩkĩanĩrĩra andũ arĩa me squatters tondũ mĩgũnda nĩ yatũrĩtwo kuma kũrĩ settlers arĩa masettlete makĩrwo no mũhaka mũndũ akorwo eharĩrĩirie na mbeca na hĩndĩ ĩyo ciarĩ ciringi 361 iria ciendekanaga. Hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Wainaina kwenda gũcoka thukuru na gũthoma kuona nĩ mwonjoria na mũtongoria wa ikundi itiganĩte? Apart from ũhoro wa kũrĩma mĩtĩ kana kũrĩma indo icio ndoiga nĩ ndĩrarĩma rĩ no nyende gũkorwo ngĩambĩrĩria ũndũ ũrĩ hotithagia gũthiĩ kwarĩria andũ aya ethĩ nĩgetha makorwo me serious kana makĩmenya atĩrĩrĩ rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ na ũrĩa ndĩreka ũmũthĩ cukuru rĩ nĩguo ũkahotithia gwĩka maũndũ rũciũ na to mwaka mũndũ andĩkwo no mwaka mũndũ eciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka ihinda rĩrĩ tũrĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno na opportunities kana mĩeke nĩ mĩingĩ mũno no kĩrĩa kĩna hinya andũ aya kũgeria kũnyita na kũhĩmbĩria mweke ũrĩa woneka. Wainaina augĩte kuona ciana na tũcũcũ twake nĩ ciahotire gũthoma nginyagia ikĩro cia igũrũ ũndũ ũyũ nĩ ũmwĩkĩraga hinya makĩria. Kuma rĩrĩa mũndũ mũnyinyi rĩ nĩ ndaiguire he kĩndũ kĩmwe ndagire kĩrĩa nderiragĩria gũgakorwo ndĩ nakĩo gĩthomo na rĩu gũtiarĩ njĩra ĩngĩ tondũ aciari akwa nĩ maremirwo nĩ kũndwara cukuru rĩ ngĩciria reke ndĩtware cukuru niĩ mwenyewe. Of course ciana ciakwa tondũ nĩ andũ angĩ marĩ nĩ macupportire no kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ rĩ ona kana ti ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa rũciũ rũnene rĩ mũndũ wĩna gĩthomo nĩ araigua aiganĩire wega tondũ meciria make nĩ mararama experience wĩna ya mũtũrĩre no gĩthomo nĩ very important. For example ona korwo nĩ mũtũrĩre ta rĩu ingĩtua gũkerũgana okorwo nĩ ta ndĩrathoma ũhoro wĩgiĩ experiment ya chemistry kana ya physics rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ nigetha ũrĩkie uhote gũtwarithia experiment ĩno ũrĩkie rĩ nĩkĩ na kĩrendekana. Jerry ũrĩa nĩ gacũcũ gake na ũrĩa ũkoretwo akĩmũteithĩrĩria arauga guka wao nĩ mũndũ ũrĩ na kĩo na nĩ akoretwo agĩkĩrĩra mathomo-inĩ wega. What I would say it's his hope to emulate. There are many people out there even from the marginalized communities and the marginalized segments in Kenya. And we have also girls who've been also not been able to access education and they somewhat may have felt left out in this experience. So I'm just out there, I will just like to tell them it's never too late and the sky is the limit. No human is limited. You can go back to school and nothing is not achievable. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 79 Wainaina wa Wĩrũ nĩ atuire itua rĩa kũnina nyota yake ya gĩthomo na gũikarĩra kĩgeranio gĩake gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2025. Itanya rĩake ti kwandĩkwo wĩra ona kana kwanjĩrĩria biacara ĩndĩ nĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru ĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Oya, ngatho cia mwanya wa Njeri wa Kariũki nĩ riboti njega mũno makĩria ya nyota ya gĩthomo na nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkinyanĩrio nawe mwĩroreri. Tũgĩthiĩ na mbere magongona ma Irua nĩ mathiĩte na mbere thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa athuri a kĩama
kuma icigo itiganite undu umwe na makanitha makoretwo magitabania magongona nigetha makorwo makiriria ihea ritana kuma gwi kundi ciothe ni aciari gutigirira ni mathaitira mwana wa kahii kuona ni akoretwo arekereirio na gikiro kinene. Ima imwana iria irarikirie kirathi kia grade 9 kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ ikoretwo ikĩgimara na kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ ciambĩrĩirie kumĩra. Thukuru-inĩ wa Tumaini mwena wa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ hĩndĩ imwana ici iraneanwo kũrĩa ceri thutha wa gũkorwo kĩganda-inĩ kwa ihinda rĩa wiki 2. Imwana ici ikĩonania irĩ na ũcamba na matanya ma kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Hao vijana wamekaa hapa for the last 14 days tukiwa tuna guide on Christian circumcision. According to the biblical guidance, tumewapea mafunzo tofauti and the most important is man as God intended. What is the intention of God when he created man? Aciari meciria uhoro wa kurea ciana ciao kanitha-inĩ niguo tugateithanagia nao ni tondu kwina muthingi mwega. Ciana ciagirwo kuruira kuria kanitha-inĩ ni tondu muthingi wa ciana ici tumarerete na uhoro wa Ngai. No cio kaba kumurehe kanitha, kaba kumurehe kundu ta guku tondu kanitha kwina nginya morals ciana cirabundithio kiugo kia Ngai. Muthikabu wa kanitha wa JCM Ben Kamau uria wamukirite ciana 30 kuma thukuru-inĩ uyu iruithĩtio ni kanitha wa JCM ugite atiri bata wa andu kugucaniria kuria ciana ibatie kuruira akihinyĩrĩria undu wa bata ni maheo motaro merekereru. Tuonete ciana imwe ikiruira kuria athuri mari na ciauma ikora, ingĩ ikaruira mĩciĩ na ciauma ikora, ingĩ ikaruira kanitha na ciauma ikora. Kiria gia bata muno haha ni kuruithĩria ciana maundu-inĩ maria maramenyeka ati mwana uyu arua oima eguthi na mbere na muturire wake kono guthoma arathomaga athi na mbere na guthoma akona maundu maria mega roi magutia muciari athie na mbere uguo irua ni ritiga kugucanirio o tura taragucanagiria uhoro wa guciara mwana. Maya mokite ri mwana ingi 30 ineanĩtwo kuria ciari mwena wa Kanjuku Gatundu ya Rũgongo uria athuri kiama kia mamoritie ciari gutaraga ciana ciao kuringana na mitugo na unduire wa Ũgĩkũyũ makionekana kurakario ni gutiganirio kwa mwana wa kahĩ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Twambĩrĩirie na ciana 9 2024 twarĩ na ciana 13 mwaka ũyũ wa 2025 tuthiĩte oro wega Ngai atutongoretie to turarĩ itĩri ritũ turarĩ na ciana 38 na harĩ ciana ingĩ ciaruĩte tene ikaruĩra kũndũ kũngĩ na nĩ cirokĩte gwĩturanĩra na ici itũ nĩgetha mahote kũgĩa mataro to nĩ tũragĩire mataro nĩ tũrarĩ na andũ mekũmathomithia ikĩro nyingĩ cia mũtũrĩre gĩthomo oro wa kanitha nĩ kũrakĩruo no ciendaikaga kũrũmĩrĩrio mataro mwana ũcio kaimanio na kũrua tu ngonde arua ngonde agacoka athii na kũu ndanarua kinya hakiri no gũkũ tũramaruithia ngonde na hakiri. Igongona ta rĩu rĩgĩthiĩ na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩa rĩtongoretio nĩ ngamini wa kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Mombatha na Kwale wa Mbũgũ wa Kamau na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Mombatha Kahũthũ wa Njoroge erĩa magĩtĩtĩrithia bata wa gũkindĩra ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makiuga ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ. Ono ũkĩnyitanaga na ndũrĩrĩ icio ingĩ tondũ nacio no tũmabundithagia gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe na kwendana nacio no ndũkoime maũndũ-inĩ marĩa waciarirwo namo. Rĩu nĩ ingĩra wanake-inĩ agatiga maũndũ marĩa arĩkaga mai ũrĩa arekaga mohĩ rĩu nĩ ingĩra wanake-inĩ maũndũ macio mothe nĩ tũramabundithia matige kũnyua ndawa cia kũrebia. Ya mbere nĩ gũcokeria ngatho athuri nĩ ũndũ wa gũtũtara kaingĩ maũndũ marĩa maratũrehe hakuhĩ na Ngai na maratũbundithia ũrĩa tũngĩikara na andũ a society. Imwana ici igĩcokio moko-inĩ ma aciari ao moritio gũthiĩ na mbere na kũrũngĩrĩria mĩtugo o ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Kuma Mwĩhoko Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua. Tukima kwĩ Mathiũ, mũrimũ wa kansa ũkoretwo wongererekeire na gĩkĩro kĩnene mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria gũkũragio mũcere ũndũ ũrĩa ũrakuruhanio na maĩ marĩa aikari makoretwo makĩhũthĩra kuona no makoragwo makĩhũthĩra kũrĩma mũcere. Kũringana na aikari kumana na wagi wa maĩ matheru makoretwo makĩnyua maĩ ma mĩtaro ya mĩgũnda ya mũcere marĩa makoragwo merekeirio kana marekereirio njũĩ-inĩ makiuga maĩ maya makoragwo na ndawa iria makoragwo makĩhuhĩra mũcere hamwe na bataraitha na iria tuĩkĩte rĩu ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Magĩtungumania matungate mũcere wao nĩguo mone mũgate wao wa mũthenya. Arĩmi a mũcere makoragwo magĩtigĩra mũcere wao nĩ wakũra na makahota kũgĩa na magetha na nĩ mahũraga ndawa na magekĩra bataraitha hĩndĩ ya ũrĩmi ũyũ.
no ũndũ matamenyaga nĩ ndawa imwe iria mahũthagĩra nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona maĩ marĩa marĩmaga namo macokaga kũingĩra mĩtaro-inĩ ĩrĩa matahaga maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Maĩ maya magakorwo nĩmo kĩhumo kĩa mĩrimũ ta kansa ĩrĩa ĩgomeire gĩcigo gĩkĩ. Ndawa ĩyo yothe yacoka rũĩ no yo tũnyuaga, rĩu tũtingĩaga kũrwara. Nĩ ingĩ mũno nĩ ũndũ maĩ maya maracoka gũkũ rũĩ mumĩte mũgũnda ũcio nĩ mũite bataraitha, nĩ mũite ndawa ya ria, nĩ mũite ya kĩgunyũ kĩothe gĩgacoka o gũkũ no cio tũnyuaga. Ũndũ ũyũ umanĩte na wagi wa maĩ matheru gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũtigaga aikari matarĩ na wĩki. Ũhoro wa maĩ tũkoretwo tũkĩthĩnĩka, maĩ twareterwo tari mũcere ũyũ tũrakũririe tũkũrĩtie na maĩ maito merĩ, na nginya mũcere wakũra tũtibaga maĩ ma kũnyua, tũnyuaga maĩ ma gĩko cionji ya kĩoro. Thengia ya ndawa cia gũthaitĩra mũcere, wongereku wa ndinoho mĩgũnda-inĩ ya arĩmi nĩ ũtũmĩte makorwo makĩhũthĩra ndawa imwe itarĩ njĩtĩkĩrie kũgeria kũnina thĩna ũyũ, iria nacio nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari aya. John Mũnene nĩ ũmwe wa aikari kuma mwena ũyũ na arauga mũrimũ wa kansa nĩ ũgomeire andũ a nyũmba yake ũndũ ũmwe na arata. Mwea nĩ gũkoretwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, na mũno gũkũ Mwea nĩ kũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa. Na kansa ĩretetwo nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maranyuo nĩ aikari a Mwea, tondũ nĩ ũrĩiguo nĩ tũrabũra ndawa nyingĩ mũno, and especially ndawa imwe nginya itarĩ njĩtĩkĩrie, tondũ nayo thirikari ako nĩ irumbo iria ikoretwo igĩtũthumbũra. Thirikari ndĩrĩ yona kĩvonia kana ndawa ya kũbũra irumbwa, tondũ nacio itukoretwo igĩtũthũkĩria mũcere kuma nasarĩ, ona wabanda no irarĩa. Koguo arĩmi makoretwo na tactic nyingĩ cia kũgeria kũnina, na mũno ni makoretwo makibura ndawa cia kuma nja, cia kuma Tanzania, cia kuma Uganda, ida tutangĩgweta marĩtwa tondũ tinjĩtĩkĩrie, nayo mĩrimũ ĩgakĩingĩba mũno ya kansa. Mongeire atĩ nĩ ndeto ya gĩconoko, kuona gĩcigo-inĩ kĩa Mwea nĩ kĩmwe kĩrutaga mbeca nyingĩ kuma na ũrĩmi wa mũcere, no aikari matirĩ na maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Na rĩu no njũririe thirikari atĩrĩrĩ, ĩtũretere maĩ matheru ma kũnyua, arabu ma mĩgũnda magĩikara me ma mĩgũnda, gũkĩra kũnyua maĩ acu mena mandawa maingĩ, na nĩkĩo tũrarwara mĩrimũ ya kansa na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu makĩhoya thirikari gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũmeherania na ũgwati ũrĩa ũkoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gĩoinĩ-inĩ wa Kĩarie. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria nayo ro hanini. Ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩbacĩria mĩtambo na no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya. Njikĩrie tũke ndũkabacie mĩtambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Huyu ni Brayo. Hii Brayo anadai tu furaha, akajiambia hatatulia hadi ipate, akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia Value Hickory C upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV Value for only 599 Kenya shillings. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Kameme
Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa koi huo mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twena Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tu kameruka jimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihuo murio Jumamothi utukotha inya live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utukotha inya ginya thaa mugwanja kegwa koihuo murio. Unyitogeni ono rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya athondeki ya thitima ESAC nĩ ĩrutĩte mũkana wa bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩhoka ũgũri wa thitima kuma mabũrũri marĩa tũrigainie, ũndũ ũrĩa ESAC yugĩte nĩ ũgwati mũnene. Ũndũ ũyũ ũkĩte gĩikaro-inĩ kĩrĩa rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa Karen ona ruo rũgwĩkinyĩtie rũgĩtarĩria atĩ ũhũthĩri wa thitima nĩ ũthiĩte wongererekeire, ũndũ ũrĩa ũrabatarania hinya makĩria ũkorwo ũgĩciarithanio nĩ thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe. Marigito Wambui wa Chuguna na riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩgomano kĩa hamwe kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya athondeki a thitima ya ESAC ĩrĩa ĩtarĩirie ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri maitho kumana na Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩhoka ũgũri wa thitima kuma mabũrũri ma nanja makĩria bũrũri wa Ethiopia na Uganda. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ESAC Eddie Njoroge, kwĩhoka mabũrũri maya nĩ ũgwati amu ũgwati kana ngahĩha cia kĩũteti cingĩhanĩka mabũrũri-inĩ maya, bũrũri wa Kenya ũngĩtigwo hatĩka-inĩ ya kwaga thitima, kuona ũmũthĩ ũyũ gĩcunjĩ gĩa 10% gĩa thitima kiumaga mabũrũri-inĩ maya. Kenya now is also importing power from Ethiopia and Uganda, and the imports account for more than 10% of our installed capacity. And although this is a good thing, we stand on the premise, on the precipice of a catastrophe in the event that geopolitics changes. We have already seen some noises coming from Uganda. You never know what could happen. Ethiopia, we do not know, and therefore it is always very risky to depend on your neighbors. This is why we need to do our own capacity expansion. Gũkĩrĩ ũguo, ESAC ĩkĩendekithia ũnyitanĩri wa thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe cia ũthondeki wa thitima kana IPPs, kuona rũhonge rwa andũ kĩũmbe rũrĩ na ũhoti wa kũhinga ithenya rĩrĩa rĩtaiyũragio rĩa thitima iria irabatarania. On 12th of November, the National Assembly lifted the long-standing moratorium, which again we have talked about 7 years of moratorium on new power purchase agreement. And this signals some renewed confidence, although there is skepticism in the room, and these are some of the things that we want to discuss today. It signals renewed confidence in the sector, however small this step is, and creates space for fresh investment and gives us an opportunity to align new PPAs with national demand, financial sustainability, and long-term planning. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa thitima rwa KPLC, Engineer Rosemary Oduol, nĩ atarĩirie atĩ ũhũthĩri wa thitima ũthiĩte wongererekete o mũthenya, rĩu agĩtĩkĩra atĩ KPLC nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũgamia ũhũthĩri wa thitima mahinda-inĩ mamwe nĩguo hinya ũrĩa ũrĩ kuo woigane icigo ciothe. There is a humongous job to be done by KPLC.
We have an electricity access rate of 76%, having grown immensely over the last 10 years. And we are at the position to power manufacturing, support business, and support the country's socio-economic development. Actually, we have gone beyond our projection of 2403 megawatts by the end of 2025. We are already at 2412. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Oya, maabitha a county kana Abrithi county-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo atatũ a ũici wa kivikivi taũni-inĩ ĩyo ya Murang'a na county ya Kirinyaga. Atatũ amahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa kũrĩmwo mbara ya andũ ndio nĩ mũingĩ. Kamanda wa Abrithi Murang'a Keboi Kimaiyo akimenereria ciĩko cia mũingĩ gũkorwo kĩoyaga watho moko-inĩ mao ta ũrĩa tũraithĩranĩrio nĩ Wambui wa Mwangi. Magana ma atwarithia a nduthi cia ũkui kaunti-inĩ ya Murang'a makĩrũrũngana nja ya ceceni ya borithi ya Murang'a makĩenda kũrekererio ekwĩrwo aya ũici wa nduthi arĩa maikĩtio ngono na kũnyitĩkana na nduthi cia kũiywo. Kũnyitwo kwa ekwĩrwo acio kumanĩte na ũici wa makĩria ma nduthi 100 kaunti-inĩ ya Murang'a kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, imwe ciacio cikĩhithũkio ũmũthĩ. Andũ aya maiyaga nduthi matwa kĩmbĩmbĩ ĩthiaga ĩgatinangio kana ĩgacenjio ĩgatwarwo he nduthi ĩngĩ. No nĩ twahotire gũkana na icunjĩ imwe cia nduthi ĩrĩa yaiyĩtwo Murang'a. Na nduthi yakwa ĩiyirwo kwĩ mũthenya wa Tuesday thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ndetĩtwo nĩ mwanake ũmwe wacio manyitĩtwo ndĩmatware mwena wa Kĩharũ, na nĩguo makorirwo makĩni attack mena angĩ erĩ mena mabanga, na niho mahotire kũnjoha na kũndunya thutha kũgiana nao thutha wa ndagĩka ta 25 ũguo. Gũkĩrĩkana atatũ aya maikĩtio ngono thutha wa mũingĩ kũmakunyanĩra na gũcũngĩrĩria atwarithia a nduthi gwĩkinyia gĩikaro kĩu, kũrĩa nake mwĩkwĩrwo ngĩanyitĩtwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na andũ a boda boda tumere ona andũ manyitwo suspect matikahũre tondũ moraga tũtingĩona information nĩgetha tuhote kũnyita andũ acio angĩ tondũ of late andũ nĩ maiyĩtwo kibikibi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Keboi Kimaiyo agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, no akahiũha kũria atwarithia nduthi gwĩthema kuoya watho moko-inĩ mao. So we urge all of them, when they get a suspect or when they see the police intervening on some issues, they give the police ample time so that they can deal with the issue at hand professionally without causing more harm to the public or to some suspects. Maybe a suspect is a suspect. If he may be taken to court and declared innocent. Na kama ungeua hiyo suspect, ungekuwa umeua an innocent person. So we urge all of them that let us cooperate, and we urge the members of the public again to not shy away from giving us information concerning certain issues of security concern. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thank you, Sarah. Nĩ wega nĩ tondũ wa riboti ĩyo tũkwamba gũikĩria. Thank you Dr. Who kwĩ mĩtambo-inĩ. Reverend Kĩgathĩ ũranjĩra mohoro nĩ mega mũno makĩria ngatho cia mwanya thĩinĩ wa Facebook. Andũ aingĩ mũno makĩria arĩa mathiĩte na mbere na kũndũmĩra nginya ndũmĩrĩri cia happy birthday. Ngacokia ngatho tũkwamba gũikĩria na nĩgetha ngĩcokererie twambe tũteng'ere kũrĩ haro-inĩ citũ tũmenye ũrĩa ciana cia atumia na ciĩra kĩgarĩka gĩspoti ndũgathiĩ kũraihu. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith, I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best
before mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the